Guapereria dama 28 abotige dama soka haria hamudu nebe oyo Samueli agikerekania nake akirehwo ho nake agikorwo ari mutune abohorere jeheherai mwanake waku no wandehera nebe oyo haya soka thutha ake ujigwo nake hacoka soka thutha akionekana ari mutune nake agikorwo ari mutune ande majambero ni ndune nakagira githithi kuo na agathakara muno akionwo ihana indo cingiriyo nake Jehova akiuga atiri ni ciana ici haha ukira umuitiririe maguta ni undu uyu niwe andu aitu security turore ciana icio gaini mundu niwe uyu uyu kweli mundu niwe uyu ikagutakiri ngemi niwe uyu handu-ini handu a family na kanitha na arata na rutha ruria rungihetwo jitikiriai ndekerie mundu uyu nimuringerie oka haha turia maru haha brother ria twari kigongona-ini ni itiririo maguta ni ndagitari JJ Gitahi na nikio hana representative ya Ruhia tutigicokera maguta macio maguta
Ore ndĩrĩmũitĩrie ma irũngo rĩu rĩa pastor. No rũhĩa rũrũ no ngoronyita no rũramũitĩrie maguta. Nĩguo ndungata imũrigicĩrie haha tũmũhoere. Tuge atĩrĩrĩ maguta macio marotũma atuĩke stronger and stronger. Stronger and stronger. Wanasiwe sana. Ndungata cokai ũũ ũkai rigicĩriai rigicĩriai mwana ũyũ bishop wake ikare haha no kũhoithia ihoya rĩũka mũndũ wa Ngai. Rũgama no gũtũhoithia on behalf ithuothe twĩ haha tũkindĩre maguta marĩa maimire rũhĩa rũrũ tuge ndungata ĩno ĩthiĩ na mbere na gũtuĩke maguta ma Saũlũ matuĩke ma David. In Jesus name. Mũigĩrĩre imoko tũhoe o mũndũ kabla tũhoe o mũndũ aria kĩrathimo igũrũ wake. Ĩra Ngai witũ amwĩke wega twerwo nĩ kũrĩ maguta maregaga mũndũ na nĩ kũrĩ metĩkagĩra mũndũ. Mũhoerei maguta mamwĩtĩkĩre matuĩke moteithio mũtũrĩre-inĩ wake. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ndĩra cia kwao nĩ kũrĩ maroho ma kwao manaiga andũ matigatungata manaiga andũ matikaruta wĩra wa Ngai. Angĩkorwo nĩ kũrĩ roho ugaga ndagathamaka ũthamaki-inĩ ũyũ ndakaruta wĩra wa Ngai. Ĩrai ũthamaki ũcio ndũrĩ na hinya. Ĩrai ũthamaki ũcio ndũrĩ na hinya. Maguta nĩ aitĩrĩirio magũrũ nĩ athambĩtio maũndũ mothe nĩ ekĩtwo. Rĩu ĩrai maguta ma Ngai marute wĩra magĩe na hinya igũrũ wake mamũtungatĩre mamũthamakĩre nĩ ũndũ nĩ Ngai mwega. Aria kĩrathimo aria kĩrathimo aria kĩrathimo aria kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake aria kĩrathimo maica-inĩ make. Ĩra Ngai witũ amwĩkĩre ũndũ mwega athiĩ ũtungata-inĩ kũrĩa angĩambĩrĩria kĩgongona. Roho wa ũtungata ũmwĩtĩkĩre roho wa Ngai ũmwĩtĩkĩre roho wa gũtungatĩra andũ ũmwĩtĩkĩre. Namo maroho marĩa meraga andũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ugai matirĩ na hinya. Maroho marĩa meraga andũ twakũhe mĩaka 2 nĩ twamakararia. Maroho marĩa meraga mũndũ twakũhe mĩaka 3 nĩ twamakararia. Karari mothamaki mau mothe ugai matirĩ na hinya. Maguta marĩa marĩ thĩinĩ wa Saũlũ nĩ makinyire handũ makĩaga hinya no marĩ thĩinĩ wa Daudi matiagire hinya. Nĩ hinya wongererekire thĩinĩ wa maguta mau. Ĩrai Ngai amwongerere maguta. Ĩra Ngai ũndũ. Just open your mouth and say something. Ĩra Ngai ũndũ. Ĩra Ngai ũndũ. Ĩra Ngai amwĩkĩre ũndũ. Ĩra Ngai amũrathime. Ĩra Ngai amwamũranie na tĩri wa kwao. Ĩra Ngai amwamũranie na ndĩra cia kwao. Ĩra Ngai amwamũranie na mĩario ya nario. Gũtirĩ kũndũ agathiĩ gũtirĩ kũndũ ageka. Hoyai ndungata hoyai ndagĩka 2 gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũreka twakuĩ kũreka igongona tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Ĩra Ngai amũririkane mũhoerei. Ĩrai Ngai amũririkane. Ĩrai Ngai amũhe hinya. Ĩrai Ngai amũhe hinya. Maguta marute wĩra thĩinĩ wake atuĩke wa kũruta wĩra atuĩke wa gũtungatĩra Ngai. Nĩ twerwo maguta marutaga wĩra. Ĩrai Ngai amũrutĩre wĩra maguta make marute wĩra. Yes Jesus. Twaria hinya waku Ngai. Twaria hinya waku Ngai. Twaria ũtugi waku Ngai. Twaria irathimo ciaku. Aria kiugo gĩa kĩrathimo. Aria kiugo gĩa kĩrathimo. Aria kiugo gĩa kĩrathimo. Ngai witũ amwĩke wega. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwambararie. Rekei tũhoe na Ngai nĩagwĩka wega. Mũthamaki Mũrungu mwega baba wa matu igũrũ twoka mbere yaku twenyihĩtie. Twiga wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Wĩ Ngai wĩ hinya wĩ Ngai wĩkaga mawĩko. Ndungata ĩno mũthamaki mwega baba wa matu igũrũ mĩambararie kuma ũmũthĩ. Kuma ũmũthĩ mwĩke maũndũ mega na manene nĩ ũndũ we wĩ Ngai. Ĩkĩra hinya mũingĩ thĩinĩ wake mũthamaki mwega. Namo maguta maya ti ma kũmũthĩnia mũthamaki mwega. Maguta maya itĩrĩirio ti ma kũmwananga. Maguta maya ti ma gũtũma aconoke. Reke maguta maya mamũtungatĩre mũthamaki mwega. Reke maguta maya mamũrutĩre wĩra mũthamaki mwega. Twaria kĩrathimo igũrũ wa ndungata ĩno. Twaria kĩrathimo igũrũ wa mũtũrĩre wake. Mũthamaki mwega nĩ twakania tũnua tũrĩa tugaga gũtirĩ kũndũ andũ marathiĩ. Nĩ twakania maitho marĩa monaga na makaiga nĩ tũkuona. Nĩ twakania mũthamaki mwega matũ marĩa maiguaga na makaiga nĩ tũiguire. Mũthamaki mwega baba wa matu igũrũ twaria kĩrathimo igũrũ wa ndungata ĩno. Twaria gũthamakĩrwo nĩwe mũthamaki mwega. Reke rĩu maguta mamũteithie. Reke rĩu maguta mamũteithie. Mũteithie Ngai no mwĩke wega. Baba tũrĩira atĩ nĩ aitĩrĩirio maguta. Tũrĩira mũthamaki mwega baba mũthamaki nĩ arutĩirwo igongona rĩa gũtuĩka ndungata yaku mũthamaki mwega. Kĩreke hinya ũrĩa wĩkĩraga
ciaku na arĩa makwendete mũthamaki mwega, hinya ũcio ũkorwo thĩinĩ wa ndungata ĩno, hinya ũcio ũkorwo thĩinĩ wa ndungata ĩno, hinya ũcio ũkorwo thĩinĩ wa ndungata ĩno. Mũthamaki, nĩ kũrĩ andũ Ngai maheaga andũ mathikũ, makahengera andũ wiki, ona makahengera andũ mĩaka. Roho ũcio nĩ twaũkania, roho ũcio nĩ twaũkararia, twaiga roho ũcio ndũrĩ na hinya, ndũgũtungatĩra ndungata ĩno, ona ndũkũmũrutĩra wĩra. Roho ũcio twaũkũma na twaũruma. Maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 19:26 maandĩko maratwĩra wega mũthamaki mwega, warora andũ wamerire atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka nĩ ũndũ wa mũndũ, no maũndũ mothe mahotekekaga nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu Ngai nĩ twagĩkwĩra mũthamaki mwega, ũmũhotithie maũndũ-inĩ mothe, ũmũhotithie ũtungata-inĩ Ngai, ũmũhotithie Baba maũndũ-inĩ marĩa mothe arĩkaga, nĩ ũndũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ twaria kĩrathimo gĩaku Ngai, njata ciake Baba wa matu igũrũ irocangarara, mũthamaki kĩheo gĩake kĩroruta wĩra, onake arogĩa na hinya, nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega. Thengiũ mũthamaki mwega, thengiũ tondũ wĩ mwega, thengiũ tondũ wĩ mũnene, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai, ona gũtikagĩa ũngĩ. Maguta nĩ mamũrutĩre wĩra, maguta nĩ mamwambararie, maguta nĩ mamũtongorie, maguta nĩ mamuonekanĩre, maguta nĩ mamũtware kũnene, maguta Baba nĩ mamũteithie, tondũ we wĩ Ngai mwega. Thengiũ Ngai, nĩ twakwenda. Amũkĩra ngumo na ũgooci, nĩ ũndũ ciothe nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩega rĩa Ngai Jesũ na Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ngai Jesũ na Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Ngai Jesũ na Roho Mũtheru twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Nĩ tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega, tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega, tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Thengiũ ndungata cia Ngai, mũhoya rĩu tũikare thĩ, reke mũndigĩre ndungata ĩno na mũthikabu wake na mũtiri haha. The rest reke tũikare thĩ, turute wĩra ũyũ. Titwambe thiruta igoti rĩu tira rũhĩa rũrũ. Aya, thĩinĩ nengera kĩrengeri gĩkĩ. Danieli 5 mũhari na 29. Thutha wa ũguo Belishazaru agĩatha andũ ake, makĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau, na agĩkĩrwo kĩrengereri gĩa thahabu ngingo, naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Agĩkĩrwo kĩrengereri gĩa thahabu ngingo, naguo ũthamaki wake ũkĩanĩrĩrwo. Naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe, ũhoro wa Tito wa Bethi nĩ ũkũmenyithanio atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani, nĩwe ũtuĩtwo wa gwathana wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Thiĩ na mbere. Na rĩrĩ ũndũ ũcio, ũtukũ oro ũcio, na rĩrĩ ũtukũ oro ũcio, ũtukũ oro ũcio, Belishazaru na rĩrĩ ũtukũ oro ũcio Belishazaru ũcio mũthamaki wa Kalidei akĩũragwo, nake Dario Mũmedia akĩgwatĩra ũthamaki ũcio. No igua he mũndũ woragwo nĩ tondũ Danieli nĩ ekĩrwo kĩrengeri ngingo, na ũndũ wa kĩrengeri gĩkĩ harĩa hothe ũrĩthiaga Tito wa Bethi, ũthamaki wa nduma nĩ ũrĩkuaga, ũthamaki wa nduma nĩ ũrĩthiraga. Nĩ ũndũ wa kĩrengeri gĩkĩ ũthamaki waku nĩ ũrĩtambũrĩkanaga, rĩera nĩ rĩgũtĩaga, andũ nĩ marĩgũtĩaga, ona igũrũ nĩ rĩgũtĩaga. Nĩ ũndũ wa kĩrengeri gĩkĩ gĩa thahabu ngingo, thiĩ ũgathamake rĩtwa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru, nĩguo twahoya. Amen. Amen. Tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ na ihenya. Aya, mũtiri wake nĩ kwenda thiĩ harĩa matonya macio. Ino waru. Thoma. Rũgama mũndũ wa Ngai. Asante, niondoleni kindly my ashes. Thama 28 mũhari wa mbere. Na rĩrĩ
wireharehere Haruni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe hamwe na ariũ wake ũmwamũranie na ciana cia Isiraeli andungatagĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai ũratuĩka mũthĩnjĩri Ngai wakutaga magongona naguo ũguo nĩ ta kuga Haruni na ariũ wake Nadabu na Abihu na Eleazaru na Ithamaru ningĩ ũtumithĩrie Haruni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre nyita nguo ĩno cia kũmũnenehagia nĩ cia kũmũnenehagia na cia kũmũthakaragia ĩno ti ya kũmũtuagaragia nĩ cia nginya kũmũnenehia na kũmũthakaragia yes aria na andũ othe arĩa mena ũũgĩ ngoro na arĩa njiyũrĩtie ngoro ya ũũgĩ nĩguo matume nguo icio cia Haruni arĩa mena mĩtwe mĩega mangĩtuma nguo nĩguo amũrwo atherio nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri Ngai nacio nguo iria andũ acio megũtuma nĩ ta ici akuoga gĩthũri na ebodi cati nĩ ĩkĩrĩtwo ebodi icio natigana nacio rĩu na nguo ĩngĩ ndaya na kanjũ ũgemetio wega mũno nĩtũkamuongerera icio ingĩ ambe ĩkĩre ĩno kĩremba mũtwe tũmũhe kĩremba nakĩo mũtwe amba ũhorere sprinkle tigana na cati nengera ici ingĩ ciothe chapter ĩyo nĩ nene mũno tutigane nayo ndanyita nguo ici ndamũrania na iria ingĩ ndaciathĩrĩria nĩ nguo cia kĩgongona na ndacirathima rĩrĩa ndungata ĩno ĩrĩkĩraga nĩ irĩmũnenehagia nĩ irĩmũtĩithagia harĩa horĩa rĩthiaga ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩonekanaga nĩ ndagĩcirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya amen mũndũ ũrĩga tũmũhumbe nguo enjaga haha ũkahaha mũtiri ndeithia kũharũkia mũndũ nguo ĩno Yeah.
Thank you. Nĩ wĩ ũyũ. Andũ a Ngai nĩ muona njamba nĩ yarũngara. Nĩ atuĩka ndungata ĩna riri. Ithuĩ ũyũ ti Ngai. Ahũre rũhĩ rwega. Thank you. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũmũhe mwĩhĩtwa. Na nĩ ngwenda nengererio rĩĩtwa. Gĩtambi kĩrĩkanĩro tũtirĩ na metha gũkũ nĩ kĩwanja. Mwĩhĩtwa nĩguo ũyũ. Na certificate. Gĩtoguo. Gĩtambi Bibilia na guoko kwa ũrĩo. Rora mwena ũyũ. Kana ũkorora kũrĩa gwĩ kamera. Rora na gũkũ mũrũ ithe witũ. Na gũkũ thĩ. Itana rĩo. Aya. Rĩu kũgithia mwĩhĩtwa. Nĩ mũthikabu waku. Getha umwathikagire na wathikagire maandĩko maiga Ngai abatithirie Isiraeli iria-inĩ itune getha matĩage Musa. So nĩguo ũtĩage ndungata ĩyo reke ĩkũheithia mwĩhĩtwa. Rũgama mbere yake, ndũngĩrũgama mwena wake, nĩwe mwathi wake. Kabla kugithia mwĩhĩtwa tũthomere Isaia 61 ĩmwe tu. Tũthomere Isaia 61. Isaia 61 mũhari wa mbere. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte ngohohanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha, nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Zayuni, nĩguo mekĩrĩire mba mũtwe ithenya rĩa mũhu, na manine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, ona mehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agocagwo. Amen, amen, amen. Hamimi nĩwe kuga marĩtwa maku mothe, marĩtwa maku mothe. Rĩu ndaiga mimi, rĩu hau mimi nĩ marĩtwa maku mothe. Ambĩrĩria mimi. Mimi Anthony Keruku Itiro niliyochaguliwa na kuwekwa wakfu kuwa kasisi wa kanisa la Redeemer Victors Ministry Church, nakubali na kuahidi kuwaheshimu na kutii viongozi wa ushirika na kuheshimu askofu na makamu wake ipasavyo. Tena nitawaheshimu watendakazi wangu wote na kukubali kusaidiana nao katika ushirika huu na katika jimbo mbalimbali nchini Kenya na mataifa ya nchi ulimwenguni kote. Nitawapa nafasi kuwaona bora kuliko kwa utukufu wa Mungu na kuwaunga mkono katika mema pekee na kuepukana na wabishi na hao waleta matengano na migawanyo kinyume na wale ambao njia yao haiendi sawasawa na ile ya Injili. Kwa hivyo naomba Mungu Mwenyezi Bwana wetu Yesu Kristo anisaidie katika utumishi huu na niweze kupiga vita vizuri na kulinda hiyo imani hata nimalize mwendo wa sawa na niweze kupokea ile taji niliyowekewa, taji ya washindi. Amina. Ndivyo niaminivyo tena nimekusudia
Tena nimekusudia kutenda hivyo kwa neema ya Mungu, na Mwenyezi Mungu Baba unisaidie. Amen. Tuhurire Ngai ruhero wega, Riu eno ni yaku riu ria kuheo kopi ino original tware wabici twike wanja tutire na jukwaa. Horera riu ndungata ino nitwikirirwo rwimbo hanini tondu turathamania na metha twambe tuthii haria acaine certificate ici niguo tukimuhe rasmi turiki